Thikũ 63 iria itigarĩte bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene ihũthĩrĩtwo nĩ mbũtũ ya Kenya Kwanza gũtambũrũkia kambĩini matũra-inĩ kũhũthĩra mũbango wa kwamba kũnyagia ikundi itiganĩte cia mbũtũ ĩno icigo-inĩ itiganĩte mbere yayo gũcokanĩrĩra na gũtabania kambĩini cia hamwe mũthia-inĩ wa thikũ cia gĩthurano. Munini wa president akĩhanyũka rũgongo rwa bũrũri kunanĩra njũng'wa na mũingĩ, athiriti yake kuma ithũĩro rĩa bũrũri mahũndũkĩte na mũciĩ icera-inĩ rĩrĩa merĩire mũingĩ ũthiũ mwerũ wa mwathanĩre na njĩra ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri wonjorio na gwata gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Hawa vijana si wa tibimu. Hawa wanataka ajira na wanataka biashara, waweke pesa kwa mfuko, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Nyinyi ndio mmegaramia bei ya mafuta kwenda juu. Nyinyi ndio mmesimamia bei ya chakula kuharibika. Mafuta ya kupika yameharibika. Haya yote yanatokana na hawa jamaa. Akiuga mũingĩ kaunti-inĩ ya Wajir, Ruto erĩire aikari kũmaiga gĩtũ-inĩ gĩa thirikari ĩrĩa komba na wona mamuthura akahe ũritũ mĩeke ya andũ ethĩ arĩa matũire mariganĩire kuma mwena ũyũ. Tuko na mpango kamili na makusudi na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu ya kwanza. Before you tell us about after the election, before you tell us about 100 days in your manifesto, can you now tell your brother and yourself to arrest those who have eaten the money meant for sick people? Ruto arauga ithabu rĩa Kenya Kwanza rĩkĩtwo rĩkarĩka na arĩ na uma wa kũrĩa araroria bũrũri gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa makuunĩka na mũbango wake ũrĩ nĩ hamwe na gũkĩria thoko ya mahiũ kũguna arĩithi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, msifanye makosa. Nyinyi mnajua hiyo mpango ambayo ilikuwa ndani ya BBI ilikuwa imesema ya kwamba hiyo mpango ya BBI ni kupunguza pesa inayokuja hapa Wajir. Magĩtwarithia kambĩini ota ici mwena wa Kipsigon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mount Elgon, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula maugĩte kĩhonia kĩa mathĩna ma arĩmi a macani na gĩtango kĩa mũrigo wa mũtũrĩre kĩrĩ moko-inĩ ma Kenya Kwanza. Sisi tunataka tushike uchumi, tushike taifa letu. Na mimi nasema hivi, jana wana Azimio walitoa manifesto yao. Wakasema wanataka wapige marufuku mitumba. Si walisema? Si walisema? Hawa jamaa hawaelewi Wakenya wanapata tabu. Mimi nataka niwaambie wale wote wanafanya biashara ya aina zote, wale wanafanya biashara ya mtumba, watu karibu milioni 2 wanafanya hiyo biashara. Mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu ataharibu biashara yenu. Sisi tutafanya kazi na nyinyi. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.